Ndukĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Ndũragio mara ya muma namo anga nĩ makũrekereria Ndaimajini tigano maina maradiraini tũcemanirie Ndeithia gũkiria ngita ndetetie wa mbũira ndani Kĩongo ya mbũri rĩ 99 ngũracirie Kĩongo ya mbũri rĩ mĩrongo ndaciria aciari matũrathime. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa ona ti-itherũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Batino mwai wa Mandera maigire tũreretwo hamwe tũkũrĩtio twĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme Kĩongo ya mbũri rĩ 99 ngũracirie Kĩongo ya mbũri rĩ mĩrongo ndaciria aciari matũrathime. Ũkanogete nĩ ũnjĩraga pole switi nĩ ũndũ wa wĩra hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjihũrĩria wendo igathira ndatukĩrĩrwo na ithe wa nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia ndĩ ũĩ kũu rũya-inĩ bĩbi nĩkuo indo ciumaga Kĩongo ya mbũri rĩ 99 ngũracirie Kĩongo ya mbũri rĩ mĩrongo ndacirie Ĩ wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ iũgũ nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka ndioro nginya kwa mwendwa we Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe Ndora thimũ-inĩ ndona mbica mbici marĩa twekaga andũ maica tũthaka cimbo andũ matũani maya ngĩthũra gũcokerere maumagwo nĩ gũcokagwo gũkautia arĩa wahutagia matiakahorera. Ruo rũrĩa niĩ njigua ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa niĩ itũyũ kana njĩthĩ aitũ witũ nĩatũire ndara kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ arĩa mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndora thimũ-inĩ ndona mbica amici marĩa twekaga andũ maica tũthaka cimbo andũ matũani maya ngĩthũra gũcokerere maguo nĩ gũcokagwo gũkautia arĩa wahutagia matiakahorera. Ihĩtia rĩrĩkũ onire matũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwa ĩri we no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya raihu na mĩbuto ya rũme tũrĩro nju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ma na ningĩ kũmanĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamici marĩa twekaga andũ maica tũthaka cimbo andũ matũani maya ingĩthũra gũcokerere ĩkumagwo nĩ gũcokagwo wautia arĩa wahutagia matiakahorera. Aiwe Aiwe. Ah. I. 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 Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ ina mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkaige nĩ gũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no arĩa thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe no arĩa thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe ndindakũroraga niĩ. Ngona ta ngarigia nawe Tigano harĩ itamenyete Indo iria njega ndirine Tigano harĩ itamenyete Indo iria njega ndirine. Ruo rũrĩa njiguaga ndamenya atĩ nĩ wathire wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa Ngai tondũ kwa ngoma ndigĩthiĩ na marĩa ngeragĩra ndĩthĩ ndona tarĩ maiganu marĩa ngeragĩra ndĩthĩ ndona tarĩ maiganu nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe igano harĩ tamenyete indo iria njega ndĩiriene. Mĩba ya Ngai tũturagia na indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe ũheanaga ikĩo kĩa andũ kana kuiga kĩmaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũrĩanagĩre na thamaki. Oh, nĩ waigua Charles wa Arusha. Nĩ ya Ngai tũturagia na indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe ũheanaga ikĩo kĩa andũ kana kũiga kĩmaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũrĩanagĩre na thamaki. Weka wega nĩwe weka weka uru nowe weka njĩka na njĩka irimaruru njĩka na njĩka irimaruru weka wega nĩwe weka weka uru nowe weka kĩrĩa wahanda nokĩo ũkagetha kĩrĩa wahanda nokĩo ũkagetha. Ah! Korwo wahota ũnyende ũtekwenda kwamba kũmenya kana ndĩna milioni bengi na kana ngari na nyũmba nĩ cia rũni wewe biũ ũrĩ ta kĩheo tũtume ndũgũ njũĩ nĩ maki weka wega nĩwe weka na weka uru nowe weka njĩka na njĩka irimaruru njĩka na njĩka irimaruru weka wega nĩwe weka weka uru nowe weka kĩrĩa wahanda nokĩo ũkagetha kĩrĩa wahanda we nokĩo ũkagetha. Ai ndũkĩmere we njamba ya mũndũ. Oh, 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 oh. Taikia maitho manjarara bara menye ciana ici tũraciara ina mĩaramĩre mĩega cionere irio kwara tiũĩ ciumaga njĩra twacoka manjo irotera mwaki mwĩrĩ ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere. Tũrathime. Tũthimĩirwo kwara mũndũrĩ endo agĩkũyũ twĩ thayũ yagwa tũkenyũrana Ngai tũma tũririkane twĩthanĩrio ini rĩa rũrĩra twahoya thayũ na irĩkanĩro cia maithe ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie Kamũtoĩ Ngai witũ Kamũtoĩ ũrĩa atariĩ Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra wĩ ngombo. Ah! Yes, Agatoto. Ah! Hi! Hi! Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria atua kũrathima ũngĩrũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa wewe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ oretwo macegera ĩrwo wĩthiĩre na thayũ irĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo tondũ wathiĩ kũingĩha ambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani wantũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre tũrĩre na thayũ arĩa ndeketwo ndĩ na thirĩ ngĩandĩka nĩ warĩ hawe ithuĩ tiwe Ngai ithuĩ tiwe Jesũ ithuĩ tiwe Roho ithuĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũcio. Afro, Afro mama o, mtoto wa Sagana mama. Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Wasalimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo. Afro, mimi si jambo lakini mawazo tele moyo nina wasiwasi mama. Nikumbuka tulipoachana mara ya mwisho uliniahidi Afro tungepatana mapema, siku zinapita mingi, mbona sikuoni mama? Afro mama oh, mtoto wa Sagana kaa ukumbuke penzi ugeuka leo kwangu kesho kwako mama utanikumbuka yao. Afro akiri nyaga Sagana usiniweke pembeni mama ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia zako sawa na sura yako, nimeridhika kuwa na wewe mami. Sagana unipeleke mama oh, nikawaone wazazi wako mama, na TZD pia tufike mama, ukawaone wazazi wangu yeah. Aiwe. Jesu arĩ wakwa ũkĩnyitwo cang'ang'o gĩtuĩka wenda njerũ no kĩri guo nĩ wendo kĩhana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũrai o ũrĩa agũthekia ingĩra kore thĩ o ũrĩa agũthekia ingĩra ingĩra agũthekia ingĩra ingĩra agũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra ndatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga imũragĩre gita yakwa ũi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie. Hwaĩ-inĩ thaa kenda arĩa mwendwa okagĩra igue mũrango waringaringwo guoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ngĩmũhũragĩre gitakwa ũi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie. Karĩma igũrũ kwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ira mwendwa Suzana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩirĩrie gwitũ mũciĩ ũi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu ciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie. Aiwe nĩwakĩigua rĩu maitũ mũnjiari woimire ona kũnjiara kĩnjoera ngoina rigitũ tũnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtini ndĩngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie we thutha wa ũguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũgĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Rũciinĩ kĩroko ndĩmũcuce nĩwe tiga gũcemera mĩkonjo-inĩ tũkatonya thĩinĩ wĩethere mũkweni kũraya na gwitũ gatũndũ ĩningũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha wa ũguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũgĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Ciana na njiari rekei ndĩmũtige nyambe njoke mũciĩ wa Nairobi ndore kana nĩnguona andũ a kũrĩmangia menye kana nĩngagĩa na mũka. Ngũria ngwĩka Atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũgĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Angĩana irũnga cibũ. Hey, nĩ ũkũigua Tolman P? Tolman P. Nĩ niĩ no ngumo ndĩraiguaga but this sijawahi msikia. Mimi nipatana naye huko TikTok. Eh? Eh, anaona kazi safi. Wa tiga tu. Na mũndũ wa mareba nake ndaramahuha. Nĩ kũmathaka kũmathaka. Njũgũ no taiguaga. Amesema anasikia kuongea ndio shida. Koguo ũndũ to Tolman P na Njũgũna nĩ makĩruta wĩra mwega. Tolman P wĩinaga kũ? Nyinaga harĩa wĩra woneka. Like no currently tũraina harĩa ũguo handũ hetagwo Club 939 ya yeah Saturdays. Saturdays. Ĩĩ tũraina handũ harĩa ũguo Kamuru. Ĩĩ nĩho tũgakorwo this Saturday. Koguo Friday na Saturday na Sunday ndũrĩ wĩra. Friday ndĩ handũ ngakorwo harĩa ũguo Kenyatta Road handũ hetagwo Club Prince. Ĩĩ na rĩu no ũngĩkorwo wĩna wĩra no ũnjĩte nĩgetha tũ Saturday tũgakorwo 39 39 Lodge. Sunday ndirĩ wĩra. Ah, heana namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0727 yes 0727 484 488 njokerei. Ĩĩ, cokera namba. 0727 484 488. Yes. Queen Kibera nĩ njũĩ nĩ andĩkaga namba. Ĩĩ ona Ahota ngari. kũheka wĩra Sunday. Eh? No, oh, no, ma, atĩkĩ Sunday? Ndauga atĩrĩrĩ Eh. no ngorwo nĩ wenda gũkana kĩheka wĩra Sunday. Ĩĩ, ona eroreri. Kibera. Ũcio nĩ arekaga tũmawĩra we. Eh, na maita maingĩ tũmuonaga gũkũ rĩrĩa kwĩna boy shout Ĩ, Wednesday. nĩ gũikagia tũ message ũguo akiuga kama hao wako single sijui nini. Anga kĩ. Koguo nĩ makĩheana namba no ndaigua mauga nĩ ya wĩra. Koguo ũngĩkorwo wĩkĩrĩ na kĩrabu gĩaku kana handũ kana event kana kĩ no ĩkorwo ũgĩta mũndũ gwĩtwo Tolman P na agĩkenie ageni aku. Na ngũririkane kũrĩa gwa paybill ya 137171 account name nĩ Ndamwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanjĩ kĩa ciringi 300,000. Paybill nĩ 137171 account name mwandĩke Ndamwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanjĩ kĩa ciringi 300,000. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo ũraingĩhia mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. Nĩ wagĩthio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha arauge mĩtambo-inĩ mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Ruiru gwa Cairo. Shiro wa Uhuru Market onawe nĩ ndakuona Wanjikũ wa Sun City hata yeye anasema ako ndani sana na akĩnjĩra atĩ ndikĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Tolman P. Mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha auga welcome back tata thank you ati no okay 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 njĩra ngũgeithie mũno. He handũ aracũgĩra ngũi. Aca arauga ndarĩ mĩtambo-inĩ ũmũthĩ athire mathiko. Na mũndũ ũgwĩtwo Msom Cute mwene kĩrũgũya onake arauga ako tuned. Joseph Kiritu pia nimemwona arauga gũkũ White House Kamulu tuko ndani sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Selector Devio nake ndakĩmuona onake akĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Jackie mpenda mamake pia yeye nimemuona sana na mũndũ ũgwĩtwo Becky emwena wa Naivasha ati uliza mtu wa marefe kama ako na mutu we Mtu wa marefe. wameanza. Mtu wa marefe uko na microphone. Mtu wa marefe kwanza atuambia anahuraga marefe wapi, hata hajatuambia kama wanakuanga na Tolman P kila mahali. Eh. Tutakuwa na Tolman P Saturday. So Sunday kama kuna kazi nitapita bado tukiwa wawili. Friday sina mahali naenda. Hapo kwa mtu. Washa mic, washa mic. Imagine hiyo yote umesema hatujasikia. Aya, ndarudia. Eh. Friday sina mali nachezanga drums. Saturday tutakuwa na Tolman P hapo Club 39. Sunday hatuna mali tunaendanga. Na hapo kwa single ama nimechukuliwa nimechukuliwa. Kau. Nishanyakuliwa. Imeenda. Tolman P ni ũngĩmũcokeria mũno. Emily. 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 Umekauka. Peana namba yako ya simu. Namba ya simu ni 07 0725 202 896. Hiyo mic bado ni kama umezima tena. 0725 Ehe. 202 Ehe. 896. Mm. Ndarudia, 0725 202 896. Kabisa. Haya. Emily no we namba ya rĩrĩ. Eh, ya wĩra. Eh, Tondũ mwena ũyũ ũngĩ imeenda hiyo imechukuliwa. Ama muite kwa harusi yake. Ĩ no ũke ũkũhũrĩra marebe ũhiki-inĩ. No ũyũ no kũringana na ũguo na demand ĩrĩa ndĩraigua nayo wahota kwĩricũkwo ũgĩka ũhiki. Aya. Wone ta ũrenda mwena wa marebe. Naguo. Ĩni. Tamba tũrĩ ũracheza sita. Cheza sita kula mita hinya star 675 hash ucagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 na ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Cheza sita kula mita star 675 hash ũcagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 na ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Unacheza sita unakula mita. Ũthake na wĩigĩrĩrĩki mwĩtũke nĩ BCLB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 erorere Tallman P akĩina na etie rwĩmbo. Kana one Cocomelon. One- Salman. Sasa bora gũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ. Ngũkũririkana mwendwa ndacoka mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria nguona. Ũrerorera Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa tũpike sifted maize meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ tũpike. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ ũtuĩke mũthenya njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa ũyũ kome thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Ai. Gũcoka na nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndaregĩaria nayo ĩroria gwake arĩ mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa ũyũ kome thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa ĩ mwendwa ĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩ ĩciragia ũrĩa tũgatũrania ĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩ ciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ĩ wakwaria ndĩarie naremwo ikare mwendwa ĩ no gwaku niĩ ndigatiga gũka mwendwa ĩ nĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire mwendwa ĩ nĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire mwendwa ĩ ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ wakwaria ndĩarie naremwo ikare mwendwa ĩ no gwaku niĩ ndigatiga gũka ũkĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ tũmbire ithuothe tũiganaine nĩkĩo ndigagwo gĩũkĩ kĩgiaga andũ amwe ndũkũrĩa andũ marĩ gathĩna ndũkũrĩa andũ marĩ gathĩna tirĩ mũndũ ombirwo arĩ special hatirĩ ũtarĩ ũnje wake ndĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ mũno agia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango kũrĩ mombirwo marĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egũcithagie nao nawe wombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ tũrawĩhũraga gĩthũri tũrawĩhũraga gĩthũri tirĩ mũndũ ombirwo arĩ special hatirĩ ũtarĩ ũnje wake ndĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ mũno agia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango kanye kĩmanbindie ndaga mũndũra ndĩa kĩongo ngoro ĩna mbia icio nĩ ciaku tuga o mũndũ aikare na ngoma ciake ũtirĩ mũndũ wĩtagĩria ũtirĩ mũndũ wĩtagĩria tirĩ mũndũ ombirwo arĩ special hatirĩ ũtarĩ ũnje wake ndĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ mũno agia arĩa angĩ akiri gĩtigai kũhe arĩa angĩ gĩtango ũngĩenda gwitũ wĩra thĩ na ũrĩ na thayũ na wĩrute gũikarania na andũ nĩ wega kũheaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo ianga iaga kwambararia ianga iaga kwambararia tirĩ mũndũ ombirwo arĩ special hatirĩ ũtarĩ ũnje wake ndĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ mũno agia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango kĩomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ kĩjiji Ũkĩrio tukũ kĩitha na nduge kwa ĩrĩ. Wakoma ũkĩrio tukũ kĩitha na nduge kwa ĩrĩ. Githĩ wathire gwĩka ũru kũiya indo cia karũnde. Ĩrĩkĩtie othe na rendio na nguo na kĩnanda. Ĩna iratũ na macuka mothe karũnde ndatũragia kĩndũ. Ĩna iratũ na macuka mothe karũnde ndatũragia kĩndũ. Endimeni magĩũka gwitũ na thigari ciake thathibũ. Makĩringaringa mũrango vungua vungua rũgwĩti. Gĩtondũ oririe andũ makĩrwo kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake. Tondũ moria gacuĩrĩgire kĩomboyo nĩ tũrarĩ nawe. Ngĩnyitwo nĩ mahĩtia maku kĩomboyo ngũtuĩte mũrata. Angĩtwarwo borithi thĩiniĩ ngamera kũrĩa mangĩkuona. Gĩnawe atũraga wĩithĩte kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Nawe atũraga wĩithĩte kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Sindo waiti. Maitũ mwarĩ wa Eva niĩ mami ndĩ mũmaku. Mwendwe kũrũa njama mĩaka ĩta nguo. Kuma irumi njũru iria niĩ itangĩgweta. Kĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme. We mwendwa taikara thĩ ũcokia ngoro ndundu. Nethĩ na twana arĩa twĩ nawe kahũa-inĩ. Ũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Na toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Mwendwa ngĩkũhikia warĩ mũtũre matũ. Gũtwara Kĩnyatta ũgĩthiĩ ũgĩtumwo matũ. Kĩandĩka mwarimũ atĩ agũthomithagie. Ndwarĩ kariko iria cia kahũa-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. One thĩna twana arĩa twĩ nawe kahũa-inĩ. Ũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura. Na toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Mwendwe marũrũgi wanyendete kwĩmbia. Ũkagĩra ũgatene ũkandugĩra njaĩkio. Wathiĩ kahũa-inĩ twanyita raini ĩmwe. Twatwetagwo arogi nĩ kwaga kwaria na andũ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. One thĩna twana arĩa twĩ nawe kahũa-inĩ. Wethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Na toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. We mwendwa thiĩ nawe. We mwendwa taikara thĩ njarie. Wone twana arĩa twĩ nawe kahũa-inĩ. Twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Kuona toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Aciarirwo gwitũ ndĩia kanyũmba-inĩ karũthirũ. Mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma. Kundu kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka, gũtangĩrĩmĩka. Twaciarĩtwo tũrĩ 10 na niĩ ndarĩ wa kĩiganda arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na waciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndeithagie tũgondu. Akia mĩaka 7 nĩtwacokanirio ndundu na waciari na arĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha gwitũ kĩrore kana nĩtũkeguna kana nĩtũkeguna. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna kainĩ mwe nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩna kĩo nĩgetha ngateithia maitũ no githĩ ngoma no ndoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ kweri mũrĩ ũnduagĩra nĩndarĩire na rwanjora kweri mũndũ no atũme mũndũ athĩne arĩ mũnini kariganĩrwo nĩ kũrĩa umire na atĩ aciari ake kariganĩrwo nĩ kwao Gatũndũ na atĩ aciari ake. Rĩu nĩndĩkĩtie kwĩrira ano ta mũriũ ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka rĩu nĩndainũka rĩu nĩndainũka o gwitũ Gatũndũ o gwitũ gĩcagi. Ha! Mwendwa nĩ ũtukũ na mbura nĩtutugĩire na nduma nene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩndĩraigua mwendwa hingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rwariũ nyingĩ ndari nĩngũnyitwo nĩ rĩmunio haha. Mwendwa nĩ ũtukũ na nduma nĩtutugĩire na nduma nene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩndĩraigua mwendwa hingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rwariũ nyingĩ ndari nĩngũnyitwo nĩ rĩmunio haha. Ona gũtuĩka ndari twĩrĩgaine tene igakũigĩra ndarĩria ndirica-inĩ. Nayo nayo ki kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo woi mingi mingi cetagwa maingĩ Kĩmũndũ gĩkiuma. nake kĩmũndũ gĩkiuma nĩ rũu aca we. Hena rũngĩnĩte kĩmũndũ gĩkiuma. Amwĩrire ũrĩũka ngũhumbĩre ũguo na kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ gĩkiuma. Yes, na tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Tolman P na mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Marebe. Tũgĩthiĩte o wega na rĩu tondũ ndĩrona tarĩ kũinĩkĩrĩria rĩ Ndĩrona kũinĩkĩrĩria by the way. Matigakee gũthiĩ gũkĩhũrwo na kũu ndũnangeithia ndũnangeithia. Ati wega. Ati mlikuwa kwa TV na mwezi mtusalimia. Mwezi tungotea Sijui mnatubeba hao. mnakuanga aje nyinyi. Koguo ndĩmaririkanie mbeca kũrĩa gwa paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanzi kĩa ciringi 300,000. Paybill nĩ 137171 account nĩ mwandĩke ndemwa ya K amount wĩkĩre ciringi 99 magũtuga na kĩmanzi kĩa ciringi 300,000. Mũhotani etagwo atĩa Jose? Onwe marethana na mũhotani. Ĩĩ, Huja kamũira Sainaka. Makĩheanĩte mũhotani rĩ. Ĩĩ. Ndũkende maririkane nĩ kũrĩa gwa paybill ya 137171 137171, account nĩ mwandĩke Ndemwa K, amount wekĩra ciringi 99, magũtuge na kĩmanji kĩa ciringi 300,000. Ririkana ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo ũrĩngĩhia mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. 137171, account name Ndemwa K, amount ciringi ngiri mĩrongo eh? Ti ngiri mĩrongo, 300,000. Ĩĩ, ti mĩrongo, nĩ 300,000. 300,000. Ĩĩ. Ici irehotanĩrwo, mũhotani etagwo atĩa? Etagwo Janet Nũngari, 0796 ĩkariga na 414. Hello, Janet Nũngari, Janet Nũngari. Ĩĩ. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Nũngari ĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kawangware. Wĩkaga atĩa Kawangware? Kawangware nyandĩkĩtwo handũ kamũkawa-inĩ. Ah. Ithuĩ tũrakĩharĩria gĩtharĩ. Okay, he ũndũ ũkũgeretie na thimũ yaku? Ĩĩ, nĩ ngũgeretie kaũndũ. Na kũrĩa kwa Best nao ndĩramenyithio nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000. Ngai mahendi, Ngai mwathani. Kana Ngai. tiwe wĩtagwo Janet Nũngari? Ngai, nĩ niĩ. Aya, mbeca icio nĩ ciaku na igũteithie. Ngai Jehova Ngai, nĩ thengiũ mũno, nĩ ndacokia ngatho na kameme tũre Ngai. Thengio nawe githĩ to Thengiũ ũkĩige mũno, kamũkawa thengiũ. gaku. Ĩĩ, nĩ agĩthonga na mbeca. Nĩ athonga. Naigue na kana ke Auga hau. Kai uma nĩ ciakwa ma ciringi 300,000. Naigua kana kau. Eh. Kana kau kaheo gĩtheri kĩa mbembe njũgũ kamenye maica nĩ mogo. Ningĩheo ta icio ingĩaria na mĩheo. Haiya. Mũtika mũtigoke. Nĩkĩ? Eh, unajua kwanza sasa hivi venye watu wanakopa. Singeta yuko na mateni. Sasa si unajua na zikiongezeka. Ah, si sawa tu. Unalipalipa kidogo kuuliza madeni. Kora gwacheza sita kula mita, hinya *675# ucagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ha amount wĩkĩra mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000. Ũcoke weterere message ya hau hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani. Unacheza sita, unakula mita. Ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki na nĩ mwĩtũkie nĩ BCLB na tugire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ona Jane Mel be mũtambo-inĩ. Auga show ĩ sawa mũno. Nĩguo. Na mũndũ wĩtagwo Timo Kanjeri. Ena ngura wa Thika na kimwe kũrĩa mwena wa Blue Springs Hotel. Nĩguo. Aranjĩra ngũgeithie mũno na nisalimie ubavu wake. Ala. Eh, etagwo Agi Heri wewe. Kutoka Mwihoka. Yaani uko na ubavu Heri wake. wewe wako hujakunywa supu. Ala. Mageithĩke mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Rĩu Tolman Pire ũkwenda kũgeithia ũ tũkĩinĩkagĩrĩria? Yes. Ĩĩ, niĩ ndĩ na list nene. Kahinda nĩ gaku. Reke nyambie na Mary. Mary, Mary nĩwe ũkoragwo ũthondekaga maũndũ maitũ kũrĩa ũguo kĩrĩa nĩ ara complainĩte mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiamũgeithirie, koguo madam opportunity nĩ twakũgeithia. Ndĩrenda kũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ mũciĩ gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ, jeshi ya Gatei, inyuothe mũgeithĩke. Ah, andũ a Kamuru, mafans maitũ arĩa me kũu, nĩ twamũgeithia mũno. Andũ a Kenyatta Road harĩa ũguo Rinsi hau ũguo Icon, nĩ twamũgeithia inyuothe, mũgeithĩke mũno. Koguo ndĩrenda kũgeithia my mom kũu bado mwena wa Gatũndũ, my sisters and brothers, Monica hau ũguo nĩ ndĩramenya wĩ mũtambo-inĩ, nĩ ndamũgeithia mũno, mũgeithĩke. Yes. Nĩguo. Nĩ mathira. Nĩ aingĩ we, rĩu ndute list. Ruta. Onakorwo ĩna thimũ-inĩ ruta. Ũgeithie erĩ kana atatũ. Ĩĩ, reke rĩrĩ, reke maiganĩre acio acio angĩ othe nĩ mũra nĩ mũremenya ndĩna list ya kuma andũ 200. Ndũrageithia ubavu wako kana? Ĩĩ. Ama wako ulikunywa supu? Ũrenda rĩu kwambia ngũĩ, unaharibu. Geithia mũndũ wahota gũthiĩ kumwona njina nĩ ngeithi tu wagire kũgeithania. Eh, ubavu wake umekanwa. Hau, we. Niĩ ndĩ na raia. Maina kana matikaine? Andũ nĩ maine. We no gwĩtũnjũra ũkũgeithia ũ? Aya, mi nitasalimia first of all my mom. Thanks for the support. Then Empavon School of Music, jeshi yote hapo, ndawasalimia nyi wote hapo Githurai. Mose na Samiang ndawasalimia sana. Hata Peter akiwa hapa ndamsalimia na tuko naye hapa juu amenishikilia musically. Mary, professor na profesa mwingine, nsawasalimikeni nyi wote. My person, salimika sana, sitamtaja jina ndio msiende kumtafuta huko nje. Sawa. Eh, ni kubaya ukikaa vibaya unapata imeenda. Unajua anaweza kuwa Ona ti mwega we. Eh, we akĩgeithania we nĩ uga my Eh. person. aretigĩra rĩrĩ Samani reke reke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Lucius Eh. tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire kĩheo gĩkĩ mũno. Eh, Charles wa Lucius arĩ o harĩa ũguo Tatu City. Eh, endagia keki Nĩguo. keki pizza na nĩ atũteithĩtie mũno koguo tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩwe so ageithĩke arĩ o harĩa arĩ. Harĩa Facebook tũmũkore kũ? Eh, niĩ We na Charles ũcio. Charles no ũkũmũkora handũ hetagwo atĩrĩrĩ Ehe. ũkũmũkora na rĩtwa rĩtagwo Lucius Pastries House. Okay. Ndĩramenya gĩthũngũ kĩu nĩ kĩingĩ Eh, mũno. no ũngĩthogothania hau ũguo no ũkuona hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ kuhĩrĩirie hau niĩ na niĩ ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũkora na Tallman Peter. Yes. Tallman Peter. Tallman Tallman Peter. Peter. Page ciakwa ciothe cia Ĩĩ, mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra namba yaku nĩ gũcokera. Ĩĩ. Namba yakwa nĩ 0727 484 488. Kenjokere tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ tricky hau ũguo mũndũ ũtanyitaga narua. Eh, 0727 484 na 488. Thank you. Akwa. Ona inyuĩ nĩ twamũcokeria ngatho mũno. Karibu sana. Nĩ Mr. Karis. Thank you. Na ithuĩ tũrakenio wĩra mwega mũraruta tondũ tũramuonia kũrĩa TikTok nĩ iratũteithia by the way kũmenya kwĩna iheo cigũrĩa ground cibatiĩ gũkũrio na njĩra nene na twamwĩta mũthenya ũngĩ rĩ mũtigagĩũka ũguo mũkinyire tene Biũ. Na mũrathimwo mũno. Nĩ ngatho. Na Amen. na wĩra ũthereme biũ. Amen. Kabisa. Sawa, mũnengere mũhothi. Maina kana matikaithe. Maine nĩ ndĩraraia. We na raia. Eh. Aya, inai. Eh. Tucemanie mũthenya wa rũciũ cia thaa inya njĩtagwo Ngarĩ wa Macaria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Niĩ thaa inya nginya thaa ya thĩrĩrĩka tũgũcemanio wa mũtikamakie nĩguo maigua gwĩka atĩ maũndũ ma thĩ. Ona Waga kũigũra mwendwa kũrarũha enda kũragĩrwo nĩ mĩkora njũragwo ndũkona mbica yakwa kameraga atĩ kwarĩ mũndũ ũmbĩtwo nĩ ũndũ waku ũi mingi mingi noragirwo kinyĩrĩte mwendwa wake Yatuũkia one nĩ athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire ngathe rĩa wendete yagĩgũtiga nĩ athiĩ one nĩ athiĩ na nĩ aturũkia ngathe rĩa wendete yagĩgũtiga nĩ athiĩ. Oh, yaturũkia.